ithurano cia gwetha atongoria erũ thĩinĩ wa githii kia macani gĩa Chinga mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri nĩciharĩrĩirie gũtabanio muthenya wa ruciu gũkũ Arimi magĩthingatwo gũkeyumĩria na njĩra nene. Ona kuhana ũguo kũrĩ na wagagu wa atĩ kwaya gugakorwo gũtarĩ na waragania ithurano-inĩ ici, rĩu mũhuhu ũgĩtambio wa atĩ kũrĩ mbeca ciheanĩtwo kũrĩ andũ amwe arĩa magathurana. Nĩ gũgakorwo na ũgitĩri wa kũigana, na ona thirikari njĩra-inĩ kana mũthigari handũ hothe ũmenye okĩte nĩ ũndũ wa gũkũrangira ũhana ta mũrĩmi, na tũroria arĩmi othe magetĩkĩra kumĩra kwa ũingĩ. Nĩ kaba tombe tũtiga gũtua macani mũthenya ũmwe. Arimi nimaugite githurano gĩkĩ nĩ gĩa bata mũno kũrĩ o kuona kũrĩ amwe a atongoria a rũhonge rwa KTDA maumĩte Chinga, na ningĩ makauga angĩkorwo gũtigakorwo na waragania thĩinĩ wa githurano kĩu ĩgakorwo ĩrĩ njĩra ya kũraga mũgambo wa arĩmi. Ũndũ gũkũ nĩkuo chairman wa KTDA aumĩte, na nĩ tũtũrĩte tugĩte atĩ tũtirenda chairman acoke wĩra, na tondũ mũngĩmũcokeria gũkũ factory kana mũngĩcokia andũ ake gũkũ na ningĩ nĩ mũkũgiana. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga arugamiriri a ithii citiganite magĩire na gĩikaro gĩa gũbanga ũrĩa magũtungatĩra arĩmi, ona gũtuĩka nĩ matetetie arĩa mararĩ wabici hau gabere nĩ ũndũ wa ndeto iria makoretwo makĩheana cia atĩ ithurano citirarĩ na waragania. Ona matinda magithiũrũrũka gũkũ magĩthiĩ magĩkĩra maratathi ũhoro wao nĩ ũrakinyire mũico, na nĩ tũgũcokera rĩngĩ. Directors aya mũrona haha nĩ maraugire na thauti ĩmwe ũkombo wa merĩ na mũrũri nĩ ũrathirire. Hamwe na ũguo atongoria nĩ mareganĩte na ũhoro wa atĩ arĩmi matigũkorwo makĩamũkĩra bonathi nini ya mwaka ũyũ, na ningĩ makeranĩra atĩ nĩ magũtigĩrĩra thogora wa fertilizer nĩ wacoka thĩ nĩguo mũrĩmi ndakahinyĩrĩrĩke. Hii maneno mnaambiwa fertilizer, mara sijui workers watalipwa, mara sijui kampani zingine zinataka kuwa subcontracted, sijui saika. Hiyo hakuna. Hatuko hapa kwa mchezo. Sisi tuko hapa elected kama directors by farmers na tutafanya ile kazi tuliuliza. Atongoria ningĩ nĩ manyitĩte mbaru mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ya gũthuthuria rũhonge rwa KTDA arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania, makiuga ona ũrĩa wothe ũkũnyitĩka na ungumanĩtie kĩgĩna gĩa mũingĩ nĩ abatiĩ gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Hii maneno yote imekuja because of what happened last year. Hizo audit zitafanywa na zitakuja chini hadi kwa factories. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi.